handå hangä rä u ndamwä ra tafadhali wä tä kä re mä bango ya mbä atä ä rå game. So I am really honored wakiri nä tondå wa gwä tä kä ra gå ka kå nyitanä na ithuä må thenya wa må thä. Rä u itaneta maitå witå wa kaunti nä ngwenda kuga tå ndå tå u twä rä na njä ra nguhä må no. Wa mbere kwä maå ndå maingä må no marathiä na mbere na rä mwe ndona andå matoä mwecimua witå wega, mwecimua Ndindi Nyoro makäria maå ndå matoä kå rä a maumire ya tondå tarä u nä ndä ronire andå makäria å horo wa mwecimiwa na å rä a aracera icigo ngårani cia bå rå ri na makenda gå tua o nä moä nä kä kä ratå macere icigo icio. No ndathikä rä ria ngaigua andå amwe matiramenya, and because I've been his PA for the last 5 years, it is important we let people know that Ndindi Nyoro has done exemplary work in Kiharu, and he has been MP number 1 in terms of utilization of CDF for the last 5 years in a row. Atongorete ria mbere ria kere ria nginya mwaka uyu iheo ri iraheanagwo nä å rarä na mbemwe for 5 years gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũcinda. And last time when he was a first time MP, he did such good work in Kiharu that other members of parliament came to benchmark. Second timers, third timers, first timers, they came to benchmark with the work that Mheshimiwa is doing in Kiharu as a first time MP. Na koguo ũhoro ũcio wa benchmarking, it is not a political issue. Even our current deputy president came to Kiharu for benchmarking. As an MP, when he was an MP Mathera, he came for benchmarking. And it was not a political issue. It was because there is something happening in Kiharu that is not happening in other parts of this country. Na kwa hivyo mtu akifanya kazi mzuri, lazima hiyo kazi mzuri inapigiwa makofi, and we actually try to replicate that good job in other parts of the country. This term, his second term, we have hosted over 70 members of parliament in Kiharu. And as a person who was implementing those projects that time, I am saying that with information because I am always in those meetings as part of the facilitators taking the visiting members of parliament kwa ile mambo ambayo imefanywa hapa Kiharu. Sasa mimi nataka kuuliza watu wa JCM swali. Mtu akikuja kuonyesha kulima paipai na huko unajua uende ulime na zifanye vizuri sana kwako, hiyo mapaipai ikikuwa mzuri, yule mtu ambaye mtaita mcelebrate na yeye ni nani? Si ni yule mwenye alikuonyesha? Those 70 MPs who have come here, wakienda wa implement masomo bora kwao, wakienda wa implement ile ambayo masomo bora ambayo wanafunzi wanalipa 1000 per term here, na watu wanakula chapati. In fact koko Friday day wakinya sheri ne marathi thukuru ni ondo wa sawashi, akienda implement mambo ya kuweka tiles kwa madarasa. Chief guest wa hiyo event, who will be the chief guest of that event? Kwa hivyo wakati mnasikia Ndindi Nyoro ameitwa Mararar, ameitwa Turkana, ameitwa sijui every part of this country, mimi nataka kusema, in fact from the list I have of the people who have already come here, bado hajaanza kutembea, kwa sababu hao 70 wenye walikuja bado hajaenda kwao kuona ile kazi aliwafunza mahali imefika. Kwa hivyo kama ni kutembea hii nchi, atafanya nini? Ataendelea kutembea. Na watu wa Kiharu tumefurahi, si ametufanyia kazi hapa Kiharu. Kana Ndindi ruteta ira Kiharu, ithe ndaugire arenda kunyorokia Kiharu. Kiharu ne nyorokete. Koguo nie ndirahoya, and I am really praying, tafadhali tunaomba. Unajua nasikia watu wa eneo zingine wakisema sijui watu wetu wasiguzwe, nani asiguzwe, na yule mwenye anasema nani asiguzwe yeye anaguza Ndindi Nyoro. I want to remind them, the last time they tried to touch Ndindi Nyoro gutiari na thayu. Kwathukite muno nginya mundu tahira mutari hinya, muthenya ucio ni agite hinya. Na hata sasa tunasema vivyo hivyo. We are strongly behind our MP. We have allowed him. Na sisi tumemuomba kama inawezekana asaidie wabunge Kenya mzima
the entire country wazazi wakuwa wanalipa 1000 vile tunafanya hapa Kiharu. That is the best thing. In fact, it should be made a presidential directive. Yeye azurure Kenya mzima asaidie watu wote. Ama sio hivyo? Karondo mwega wagerirwo tawa wakio ndiko kuneka gokana igagerirwo kirima iguru. Jambo la mwisho. Kaundu ka mwisho ndenda kuga. You know, this issue of generational change is not our issue. Pastor, it's not our issue. We tu otomete shosho wanyu akure. Na tu otomete mwana waku akorwe munini. Is the issue of nature. Tupende, tusipende, watu wanaendanga binadamu, miti, kinyamoto yokuraga, waga gutamo geka atia. Okay, goithia guo mwene. So generations will keep on changing because it is a natural cause of issues. Ile kitu yenye tunasema, ithuĩ tũtigũikara ta mũtĩ tweterere tũkũre nginya tũgwe. No nginya twĩbange. Tũmenye twakinya haha rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa. Rĩa gwĩka ũũ, gwĩtĩkĩria angĩ meke ũngĩ. Na we are a generation that cannot survive on tribalism. We cannot. Watoto wetu wengine hata hawajui Kikuyu. Haa ikiwe ciana cia andũ aingĩ haha moe Gĩthweri as a first language. Kana tiguo. Tondũ thukuru mathi arĩa mararanĩria nao na tikũraga ũregete. Amwe mũrang'ang'ana kwĩra ciana uga ũhoro waku. Because the first language arona Kokomero na kamenya Gĩthũngũ, akona Ngakĩ akamenya Gĩthweri. We are proud people. We are proud to be Kikuyus. We are proud to come from the mountain. But right now, the world has become so dynamic that we cannot continue surviving ati sisi peke yetu na watu wetu na kijiji yetu. It is not possible. The world is changing. It is changing. Kore jikaraga, ora tuikaranagia nake jirani is not necessarily from my tribe or from my village. Mahali nafanya kazi. We are coming from a work retreat. Almost all tribes of Kenya are represented there. So it is not possible for us to continue operating. I am saying that because my grandmother passed on the other day. She had not traveled anywhere outside Central. Kuraihu muno athire ne Kitui na athire akimaka muno. Akora kou andu aria marathio thoni nio marugaga handu ha kurugerwo. Koguo we agera thuriri andu akuma kundu kungi, it was understandable. But how can I, Charles Kamau Karondo, after having been elected by people even in Rwanda, continue to be a tribalist and talk about just people in my village? Haiwezekani. Koguo nie ndirauga uguo itari na guoya. At a generation change is about saying that we cannot continue voting on tribal basis. We cannot continue voting on village basis. O mundu thaa ici tura celebrate day ni twaragia horo wa gicagi kiria umite no akari andu a gicagi kiao marareha ngiri ĩmwe. It is everybody who is paying that. Sai tulichagua William Ruto kwa sababu tulimuona, tulimpenda, alitutembelea Kenya mzima. Na nilienda mahali watu wakaniambia ithuĩ twendete ũyũ tondu tumuonete kundu nginya tutari tuona our local leaders. So I want to encourage us because this church is full of young people. President Ruto did a lot of work to try to remove this country from the path of tribalism. Reke tumu support, tutigetekire rĩngĩ tutuĩke ciaca citũ tondu ciathi ũguo ithuĩ na ithuĩ tũkũruzi na ciana citũ iria tũrarera na arĩa maroka thutha witũ tondu bũrũri ũyũ rĩu thaa ici twĩna justo diaspora acio mangiuga makũndirũ na countryism na countyism na regionalism na indo icio ingĩ ciothe rĩ kwĩ mũndũ witũ ũngĩtĩkĩra kuma gũkũ no kũhoteke twerwo kũrĩ andũ mũgwanja auga me bũrũri ũrĩkũ Canada mangiuga mandirũ na countryism kana bũrũri wĩtagwo atĩa haiwezekani ama sio. Koguo niĩ ngwenda gũkinyia hau na ndĩmũcokerie ngatho mũno our pastor gwĩtaga bishop na ndĩkenaga tondũ we are in a space I can call you bishop. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũragweta rĩu wagweta wauga atĩ he tũbica uma na tũ incriminating atĩ niĩ hĩndĩ ndekĩraga kĩgoti gĩtaranjiganĩra ũũ niĩ we ũhoro ũcio nĩ mũrona tarĩ wa ma. No mea no nganje certificate cianyu cia membership kũringana na ũrĩa ndarĩtwo nĩ thĩna rĩ mbeca iria ndarĩ nacio nĩ cia kũgũra kĩgoti kĩna material nene kana kwĩra bundi anyihanyihie material. Mwĩtĩkio na inyuĩ nĩ mũranyonera
Rĩu nĩgetha Sunday ingĩ tukahota gwĩka atĩ Pastor Joy, we have a strategic plan for how we are running things in the church, and harĩ o handũ tũgũkinya tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa digitizing our church. Na rĩu nĩ ndĩrenda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Kamau agĩũka gũkũ ndagoke kuga atĩ tiga gũtauma na screen he kaũndũ ingĩgwetire. Koguo Mr. Kamau, nĩ tondũ mbica iria ũkwendaga kuonania nĩ ciaku na niĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkahota kuonania mbica icio, kana tiguo? Nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkahota kuonania mbica irĩkũ icio. Kanitha ũyũ ũrabatara screen ĩmwe haha, na ĩngĩ mwena ũrĩa, na ĩngĩ mwena ũrĩkũ? Ũrĩa. Rĩu ya mwena ũcio rĩrĩ nĩwe ũgwĩka atĩa? Tarũgama uge nĩ ndetĩkĩra. Twĩna wakiri haha. Very good. Hau nĩ tũthiĩte wega. Rĩu tũtigĩtie ya mwena ũrĩkũ? Ya mwena ũyũ nĩ ũragũra? Atĩ? Rĩu nĩ ndĩrabanga wĩra na inyuĩ mũrenda kũnjikia. Na nĩ ndĩrabanga maũndũ. Niĩ ngaikia gũra ka mwena ũyũ. Very good. Sawa. Niĩ na niĩ ta patron. Screen ya mwena ũyũ ya EG55. Ĩyo nani nĩ ndingĩka atĩa? Na ndĩraũra nĩgetha mũmenye mbica icio cirehwo muone nĩ maheni ti niĩ. Gũtiarĩ ũndũ ta ũcio. Gũtiarĩ ũndũ ta ũcio. Ũhoro ũcio nĩ wa kĩ? Nĩ wa maheni. Rĩu tũtigĩtie cigana? Ya mwena ũrĩkũ? Ya mwena ũyũ nĩ ũragũra? Beti. Ya mwena ũyũ nĩ ũragũra? Rĩu mwecimu tondũ andũ aya mathire makiuga kaũndũ ballot-inĩ na ũrĩa maugire ndwakararirie. Mauga wĩ sawa na wetĩkĩrire wĩkĩ? Kana tiguo maugire? Rĩu he kaũndũ kangĩ mongerera mauga. Rĩu no tũkĩmakararie. Rĩu niĩ hinya ũrĩa hetwo ta patron. Twĩna screen cigana? Ithatũ. Na inyuĩ council mwĩha? Toya guoko igũrũ ũguo, members of council. Very good. Screen icio itingĩoperate itarĩ na kĩndũ gĩtagwo laptop. Koguo ta council members mũmenye ũrĩa tũkũgĩa na laptop ya kuoperate screen icio cigana? Ithatũ. Mwĩhũrĩre irũhi.